kanyaga ni tondu ni tukuite ki muthamaki ikaraidi maritwa makwa ni ugo moigwa njitagwo Bishop Dr. Jane King'ori ngenda Ngai umuthi ndoka kurathima Martin Janet thegio muno Mary Lincoln God bless you ni ihenya riega uthiite mweri 12 no nginya tugoka nigetha twitikirie urute wira ucio mwega wa Ngai na ngakorwo thutha waku. I salute you Reverend ni wira mwega uruteire mwana uria atoraga resalunist wakwa Gikomba niwe wathondekaga ona muthi ingigwa ni ngubatara guthondekwo wega ni athondekaga. Koguo I salute you my daughter. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ni megwĩtagwo nĩ njugire ndigũka no ndĩ mũini ona gũtuĩka ĩro ciongi ona gũtuĩka ĩro ciongi ona gũtuĩka kũrĩ mendire gũthima Mwathani Ngai witũ arogocwo no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aharĩrĩirie ngĩthiĩ kũina rwĩmbo rũu. Bwana Yesu asifiwe nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa kĩnjetereire but I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Njĩkĩrĩra rwĩmbo rũu. Hallelujah. Kwa Mwathani tuendele hapa. Kukuweka maweka na maoru. Tuendele Mwathani. Tuendele leo. Ocio mwinake Ngai ni athimeire Martin. Elai ocio mwinake Ngai ni athimeire Martin. Andũ mana tuthimira na tuthimi twao. Bwana Yesu asifiwe. No Ezekiel 2:7 eraigatirire Santos atethie umwire mundu ucio ndangithimika. Koguo ngwenda gwikira ciugo iria ciario ni ndungata ya Ngai ati ona
Mwangi Sakayo gukira kugaya na kirathimo gitwaraga mundu nginya irima wagwa nakio irima to we murathime kiumaga nawe irima wathie nakio mwaki-ini tondu we murathime gigathie nawe mwaki-ini hurirai Ngai witu ruhi na tondu ni ndirona CS witu eguku na twe mwanake twahirwo ni Ngai twendete muno witagwo Ngaruya Junior. We love you so much my son and I salute you. Ndingihota kwamba kuhoya utokite utwitire munene uyu witu atugeithie tondu onake no njui ni arenda guthimirwo na ni njui onake ni arenda mahoya maitu ukirai tu na iguru nigetha turehe Ngaruya Junior aturehe CS. Move it.